O uria bururi urathi ukurite noguo uhuthiri wa indo cia thitima wongererekete ta andu gukorwo na thimu 2 kana 3 cia moko. Riria thimu ici ciahuthika ituranirwo na indo ingi cia thitima icokaga guthukia maria maturigiciirie. Cia indo ta electronics tucigagwo nyumba uguo. Micokanagiriria handu ngameikia kamunyore ngathie ngenja irima ria biti 10 kana biti 5 guthie na thi ngaikia hau ni undu wa kurigiriria maria maturigiciirie. Ndingiuga uhoro wa mari tucinengeraga ciana ithake nacio oko ni ta charger icio twarikia mundu anengera mwana akauma ona oko ni kira ikihuragwo matekera kuu ni uhoro gathira. Gucinwo kwa indo ici guthikwo kana guteyo ithukagia maria maturigiciirie na njira ya kugerera riera riuru riria ndogo yayo kuratuika ni ugwati na guthukia njui. Ndogo yo ethie riera-ini andu mamihuhie no irehe mathina maingi ma mirimo ta cancer na mathina mangi ta mau. Ciathie mai-ini no cithie nginya na kuria maria me kuria thi twenjaga na marima ona mo matuike ma guthukio ni kemiko icio na twacinyua ningi citurehere mathina. Gukire uguo Akenya marorio moimirie indo ici duka-ini 43 cia Safaricom iria hinguritwo matauni-ini matiganite gucitwara ceceni cia ngwataniro ya ukinyaniria hamwe na makambuni ma kwendia indo ici cia thitima. Matore tuneana mahuti maya mangi ma icuhio ma waru na maratathi oguo noguo twagirwo ni gwika uhoro konie e-waste tuthie tu drop tu sige duka cia Safaricom kana Communication Authority nigetha giteo na njira ria yagirire. Indo ici cirekanite ire na thumu na ingirutwo ni ataramu ni makiurekana dhahabu iria ingithondeka mbeca na ici ni imwe wa iria irekitie kunganio na kurutwo indo icio cia thiini. Ni kuri copper, ni kuri zinc, ni kuri indo cia mithemba mingi. Tutirakienda andu othe mundu ona thimu iria nayo yakura akohora ati arute dhahabu. Nigetha dhahabu iyo yume no nginya ihuthire macini nyingi muno na koguo nikio kuri kambuni iria cihetwo marwa ni nema. Ona gutuika mabũrũri maingi ni magomeirwo ni thina wa gute giko giki, bũrũri wa Australia ni umwe ugathikite njira cia gute giko giki kugerera mitaro-ini ya gutwara giko. Kurumirira ikinya riri ni gutanyitwo kugathikwo watho wa andu aria mendagia indo ici ucoka guciamukira na gucitwara kuria gubatie. Ni imwe cia indo iria ciunganitie ririritana kuruwe Mukenya gutigirira ati no umiria giko ta giki kiria gigwaku mucii niguo kugitira maria maturigiciirie o hamwe na ugima wa mwiri. Fotra Inoro TV Dembakasi kaunti ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.